Lilian Mbogo Omolo atwaritwo thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta thutha wa kũrwara njera-inĩ ya atumia ya Lang'ata. Lilian Omolo akĩrĩkana arambĩrĩirie gũteta gũthĩnio nĩ mwĩrĩ thutha wa gũtwarwo njera-inĩ yo hwaĩ. One thutha wa igoti inene gwathana we hamwe na angĩ makĩria ya 20 mahingĩrwo njera kwa kahinda ga thikũ 7 mbere ya itua rĩa igoti gũkinyanĩrio. Wale ambao hawajajua shughuli hii ya leo, President Uhuru Kenyatta akĩruta mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa maungumĩtie kĩgĩna kĩa mũingĩ na arĩa augĩte o mũndũ akuwe mũrigo wake. Wewe ni mwizi na utafungwa na utalala jela. Hakuna story ingine kutoka leo. Wale watu ambao wataendelea kucheza na mali ya umma, mali ya wananchi, wajue siku zao zimehesabiwa na ni shida watapata. Mĩgũnda, ngari na manyũmba mayekwĩrwo aya nĩ imwe cia iria ciũkĩtio nĩ thirikari kĩrĩka-inĩ rĩa mbere rĩa kũgeria gũcokia indo icio kũrĩ mũingĩ. Tulishika magari na nilivyosema mbeleni, tumeshika pia akaunti za banki, tumezifunga, na ardhi na mali pia tutazifuata. Na hiyo ndio tofauti moja ambayo tumeleta katika huu uchunguzi, na ndio itakuwa mwenendo. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji akiuga ona arũgamĩrĩri a mabengi marĩa mahũthĩrirwo gũcenjania kĩgĩna kĩrĩa kĩungumĩtio nĩ marathuthurio. Bengi 4 nĩcio irerĩkana gũthuthurio rĩrĩ, ona bengi nene CBK ĩranĩire kwambĩka ũthuthuria igũrũ rĩa mabengi macio. That's one reason why we're also looking into ourselves getting senior counsels to help out and give Kenyans more confidence. Mabarothi kuma mabũrũri 15 ma Rũraya magĩthingata rũhonge rwa igoti gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩka macira marĩa marĩ igoti-inĩ igũrũ rĩa ngukumio. Na ona gũtuĩka nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa ica ikuhĩ rĩa gũikio ngono kwa kwĩrwo, mabarothi aya na kũrĩ ũguo nĩ maugĩte mwĩhoko wa Kenya gũcokerera indo icio cigũcokio kũrĩ mũingĩ. Wewe uliiba peke yako, chukua msalaba yako peke yako. Au ni namna gani wenzangu? Na tumesema hiyo mali yote ambao watu wamechakua tutahakikisha imerudishwa, ndio itusaidie kujenga barabara na kupatia watu maji kulingana na vile tulikuwa tumepanga. Ekwĩrwo makĩria ya 53 nĩo macukĩirwo ngukumio rũhonge-inĩ rwa NYS arĩa matanakinya igoti-inĩ makĩendekana gũkinya igoti-inĩ wa kana. Griffon Terai, Inooro TV, rĩtũrũko nĩ Macharia wa Gacuru.